Mũini wa nyĩmbo cia mũgithi oho nowe mũtangathi wa Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Shoa Shoa Joy wa Macharia kana mwarĩ wa Nyoksi wa Kata nĩmarĩkĩtie kuoha thabarĩ na mwendwa wake kana sweetie wake kana gĩtheremende kĩa ngoro yake nĩwe Waithaka wa Jane na mũini wa nyĩmbo cia mũgithi Kamwana wa Jane oho nĩ brother ya Waithaka wa Jane bibi ya Mũthoni wa Wakiruga. Joy na sweetie wake Kamwana wa Jane moheire thabarĩ magathiĩ Qatar kũrĩa megũkorwo mena tour ya mũgithi wao, tour nene mũno ya mũgithi kũrĩa mwena wa Qatar. Rĩu kaĩ matiragĩtigana harĩa hothe marathiĩ hamwe nginya ndege-inĩ maraikara gĩtĩ kĩmwe magĩthekaga na gũcimairanĩra nĩ kĩwendo makĩoha thabarĩ ya gũthiĩ Qatar. Akenya rĩu nĩ akenu mũno thutha wa Joy wa Macharia na Kamwana wa Jane kuonwo hamwe magĩkenanĩra hamwe magĩthekaga hamwe na kũina hamwe. Jitamo Kamwana wa Jane na tumelandi tuko hapa Qatar Doha. Ukienda mũgithi ndacitanga Toka kurudia, wacha nikwambie tariki ni mũgwanja Thursday noroka tugakorwo handũ hetagwo Al Mansura Park Inn Hotel Street 22 Club. Asante sana, you back me. I got you. Leo nikagiye kwere ukitaka tiketi ya mapema. Tiketi. Tiketi. Ndio wali na mundu wetu Gafruit Entertainment kanao. Kana Heze Entertainment. They know our Facebook ndio mara hagugo. Tupatana hiyo day. Iyo. Thursday. Kamwana Thursday. We taine hau makĩwendo we taine wow. Rĩu haha Joy na gĩtheremende wake Kamwana wa Jane marĩkĩtie gũkinya Qatar thutha wa gũcuka ndege. Rĩu haha maratwarwo mũkawa-inĩ kũrĩa marĩikaraga. Rĩu kaĩ Jomo wanjathire gũtigwo kũrĩa kwa Inooro eika Shoa eika Joy wa Macharia agĩthiĩ kũenjoy kũrĩa na sweetie wake Kamwana wa Jane kũrĩa Qatar. Nĩ hake nĩ gwĩbanga ndeke mume thutha magĩthiĩ hamwe. Hihi nĩarekega Joy gaitũ gathi kajienjoy nĩgũcoa kana nĩ gũcoa we gũcoa nĩ hakamene tũreke kũihũria hihi tabarĩra ĩyo makoragwo nayo kũu. Ndũkariganĩrwo subscribe niĩ njĩtagwo Nyandarua Guy ndĩrehagĩra mũtumia ũrĩa hot ihiũ nĩte riko tuonane.